halo wanjugona woko ino antia ane wake mondo kota sivite namba yankwa we nigondira ankoni anteriri ngatawa kalia kamanda sho wanjira gira ne kaleku twika be juice wakangete atana ingira na story iria cia gemboe kanu ati wanjira nga mundu angikona chemistry iriko tondu nire kenguire ngai no me andia kurikiria story ningire ndie kuria njugu karanga ta githeri no gutiri undu uroka ngageria tutawa twa kienyeji nyuite mai meri mahuti ma kienyeji derirwo hau gutiri undu uroka no me ndia kurikiria story wega ndakwira ngatiriri hena kaikinji gitero ithambu haro ithambu ino ha kwina mwiki ha ritho na inyuro na mwiki riu last weekend ndiangithire twagikoria ritari muai nita makani ndio goria gatoro gokire gatoro gakehuria hwa ndeiguaga muthenya uyu ungi thaa 3 cia rucini ni tuyukira rucini kaine tukau kanunire kununira na ni ukie mundu muginda kiri mihere ohoro ningi muthuri ikirite thi ona haraya ukira kihikie muti iguru nindamenyire tu nienda performance nikio kanunirio uguo na ndingikienda kuigwa ati ndirari ha nyumba ngagekira shopping afu njigwa ati nikaronekana tumpengteng na kou ni uhoro muru muno na nikio ndirakwira atiriri wanjuguna nindirabatara gatawa nganka muno wajira tu muno angikona chemistry inereko kana reke tuige atiriri wanjuguna reke njuke hwaini tucemanie mungetho hwaini uke na sample yako ona no unengere thie ngure kana ndikone ngathie nako kugwikate kugura no chemistry no ya oria ya maina ndingigura no amenya wa maina ni anjui ndingithi gukigura ngatawata kau hau wa maina acha ni gukiringwo niki na ithuĩ nĩ twagĩkũrĩire okay wena tũkuona na mũng'etho hwainĩ halo nanjigua njiguna sasa nĩ tuonana mũng'etho hwainĩ na ũke nako no thi kũgũrana no thi nako chemistry thiĩ ngũre njire mwendia na ngerata gaka alafu ngũcokerie okay sawa nĩ thank you mũno wanjiguna nĩ thank you